51. Atongoria kuma kaunti-ini ya Kajiado ni maheanite mburi 51 na ndegwa 6 igathĩnjwo mathiko-ini ma mũtigaire Daniel Arap Moi muthenya wa rũciũ mwena wa Kabarak kaunti-ini ya Nakuru. Tuko na county commissioner. Matongoretio ni mũmbunge wa Kajiado ya gatagati Elijah Memusi, mũmbunge wa Kajiado ya irathĩro Peris Tobiko na ũrĩa warĩ seneta wa Kajiado Peter Mositet. Maugĩte rũrĩrĩ rwa ũkabi rũrĩ na maũndũ maingĩ rũngĩrahĩra mekĩirwo nĩ mũtigaire Daniel Arap Moi na ĩta njĩra ya kũmũcokeria ngatho nĩkĩo maheanĩte mbũri na ng'ombe icio iria iramũkirwo ni county commissioner wa Kajiado Joshua Nkatha. Kuri andu a Kajiado ni tuguka kuga pole na pole itu turakiuga tondu nginyagio na kuria mucii no ukiri andu maracera o hindi yothe ringi he bata ringi ona ithu twirutire o kanyamu kahote gukinywa kuria. Shukrani kwa watu wa Kajiado Mashariki, eneo la bunge yenye mimi nawakilisha bungeni, kwa sababu ya kuonyesha ukarimu mwingi na upendo mwingi pia. Mi inayoishi hapa Kajiado County na Wamasai wamepeana mifugo yao kwa sababu ya kusema pole kwa familia na jamii ya mzee Moi. Na kuo thukuru-inĩ wa Rift Valley Institute of Science and Technology Nakuru ni kuhandĩtwo mĩtĩ 530 ni arutwo arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ ũndũ ũmwe na andĩki a mohoro ĩta njĩra ya kũririkana Daniel Arap Moi kuona akoretwo arĩ patron wa thukuru ũyũ kwa ihinda rĩa makĩria ma miaka 41. Hii bustani tumepanda miti, tutatafutia jina, lakini jina kabisa kamili itakuwa Moi Memorial Garden. Ukipenda itakuwa Botanical Garden in memory of Mzee Moi. Maya mokete orere George Natembea uria ni mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya gĩthirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley okĩrĩirwo ni andũ thutha wake kuga andũ arĩa magakorwo magĩkinya mathiko-inĩ ma Moi ni makaheo mũgate na soda. Mkate misioni sana ikifaa, manake ule alikuwa kiongozi wa nchi na ni mtu ambaye tulikuwa tumeheshimu kwa zaidi. Sasa mimi sioni haja, ningependelea mbuzi hivi ama kang'ombe hivi, ingekuwa sawa sawa. Watu tunafaa tukae kama watu, tukule nyama, ng'ombe yangusho, kwa sababu huyu president wetu alikuwa mtu mkarimu, ni mtu ambaye alikuwa anapenda watu. Sasa kwenda kukula nyama na kukula soda na mkate, hilo si jambo la kawaida. Daniel Arap Moi akahurũkio mũthenya wa rũciũ gwake mũciĩ mwena wa Kabarak kaunti-inĩ ya Nakuru. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.